Tena zaidi tunakuangalia kwenye ruti za maintrodakshona ya sinema. Anaweza kukuingilia hapi shukipenda zaidi Kemoda mwenyewe na Kamjesh kuchomoka upande wa Kiadutu vilevile wakapengelea. Niyetago DJ Junior the Hindi asanteni sana. Hapo makofi ya DJ Junior the Hindi. Asante sana DJ Junior. Hali ukiwoka haha reketongu eno uyu nake warabi karibu sana muri ga ndo theka geithi yo ngo tenene erika nirika hatuyo gutagaja atiriho na ire uzo ithatha ikomi timage ni mohoro mukuku mukuku na uzo amela tioge ni Moses Moses kanyira kore nale kenene vini wadika kautini ya kebu mwigai wa Njoroge muzuri wekaine na matala na nyebosi yake ake kubwe miaka mirogore na tano na tunitena mwitu wa tatakuma kaunti yake abu wale na wale muzozole kono wa huko wana wa kautini yake abu zika nariri abu ingime yumire tiengine inigo vingumu na kabu nigorani uka kwenye itania na mwe wa Njoroge akiri kugwira miaka ikumi miaka 25 uria utanahota gwikinyia giikaro-ini giki muci uci wa Tureti no arauge Njora no niaugire tau wambere aumetaga mkei kabla ikumia na nikirauga atiriri andu athoka mukuo nie ngauga atiriri kwina andu marauga ati muthuri ukugwa ndimere enie iyugwa na yuge atiriri nie ndauga tuthie na mbere kunyite ini na tuthie na mbere kuthondeka bururi witu wa Kenya tuthie arĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Zakari Kamau wa Njuguna na tuthie na cia Zakari Kamau wa Njuguna tuthie mweke ũmwe nginya kaunti-inĩ ya Murang'a na gũkũ mũiyũki witũ ndĩtoĩkaine ta George Kimani ũyũ nĩguo ũkũhara itũra-inĩ rĩa Thĩka arĩa andũ aingĩ meyumĩrĩtie nĩguo kũnyitana na mũigai wa Njoroge ũrĩa ũtanahota gwĩkinyia gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ former governor wa Murang'a no ne akorwo akiuga tau wambere tigete twĩra tu na mbembe nĩ mberu na ũrĩa twaheanĩte njoke juu yo niĩ ona akorwo nĩ nyende kũhũthĩra barabara niĩ kũnjogatia kazi kanini na njoke juu kũrĩ andũ marahũra na propaganda atĩ makorobia marĩa ndaheana matirerua njuge nĩ marerua ona nĩ mũndũ agĩra boki mbaũ-ĩ njoke juu yo nĩ ndĩrenda gũtetera ũhoro wa makanda mbia tondũ nĩ igwo maragũra gĩbaũ na nĩkĩo metagwo makanda no nĩ mbia maume ciringi igana rĩmwe kuma kaunti-inĩ kuma gũkũ Murang'a rĩtereka kwa George Kimani tũgũthiĩ mwaka ũmwe na ihenya nginya kaunti-inĩ ya Nairobi na gũkũ mũitũ wa ndĩtoĩkaine ta mwaganu wa gacara akĩaria ombĩrĩirwo nĩ gĩkinya kũingĩ na rũrĩrĩ-inĩ ngoro-inĩ yake ũrĩa woĩkaine ta boma gavana wa Kiambu na nĩwe woĩkaine ta William Njoro na wĩta wa Gabo nĩ akoretwo atarĩirie ũrĩa akoretwo agĩthiĩ na mbere wa mbere njuge Kiambu ũrĩa nĩ njuge njĩtagwo William Njoro na wĩta wa Gabo kana kama Gaboho njuge niĩ ndarĩ gavana wa gũkũ na niĩ nĩ ndaugĩte ona kũngĩgĩa ng'aragu mwende kĩndũ mũngĩrĩa ndogo nĩ gĩtoĩkĩrĩo na niĩ nĩ ndĩrutĩire na njoke njugio niĩ nĩ mũnĩndĩndega nĩkĩo ndoria mende nĩ avanitasi kana no athondeke gĩbĩrĩrĩki kĩa mbaũ kuma gacagĩ ga Kiambu tũnginya rũa mĩago ũguo nĩguo matũme mũnga no ndĩrariũnga wego rĩtwa rĩakwa njĩtagwo DM Wanacho na rĩu tũgũthiĩ kwĩmwe ya Kirinyaga kuma na gĩcanja makaunti-inĩ ya Kinyakimbimbi mĩhĩndĩra mũtumia ũmwe akorirwo agĩte mũthuri wake na athiĩ kũrĩa Njaku kĩribotera kaunti-inĩ ya Kinyakimbimbi twĩtagwo Mũndũki Mũgo njĩtagwo Kagesh Kamau na no nĩbũrũ thĩinĩ wa pĩnji-inĩ yakwa ya Facebook o ũndũ ũmwe na kũndũ guothe nginya YouTube Kagesh Kamau thengio wakũtumia Kagesh Kamau asante sana ũka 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 ũka
Yes.